Wendo na ndona ciũria nyingĩ mwatũma gũkũ thĩinĩ wa studio, na ciũria icio tondũ twakĩheana namba ya mũtarani, nĩnjũĩ nĩ mũgũthiĩ mũgĩciaragĩrĩria. Kenya ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Amwe a arĩithi a mahiũ kuma kaunti-inĩ cia Mandera, Marsabit, Wajir nĩ mathamĩire Garissa magĩethera mahiũ mao irio na maĩ. Kaunti icio cikarĩte mĩaka 3 gũtarĩ kwaura mbura. Kumana na thama icio, thirikari ya kaunti ya Garissa yũrĩtie macibũ na anini ao matabanie mĩcemanio ya kwarĩrĩria thayũ gatagatĩ-inĩ ka aikari nĩguo gwĩthema na ũhotekeku wa kumĩra mbara. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbica ya mahiũ makuĩrĩire barabara-inĩ o hamwe na mĩgũnda yũmagarĩte nĩyo ĩtigĩtwo kaunti-inĩ itiganĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire bũrũri kwa ihinda rĩu. Ile ukame ambaye iko sasa hajawahi kuonekana. Ni ukame ambaye wanyama ya porini wanakufa. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Wanyama wanafariki vingi sana, ambapo haina ile kama mtu akuja na 100 inabaki kama 20, 30, na bado wanafariki. Watu wanaleta na magari, ukishukusha magari ya mifugo ni 15 hivi inaamuka. Kumana na ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma arĩithia a mahiũ magĩtara hathara nĩ ũndũ wa mahiũ mao gũkua, rĩu arĩithia a kaunti cia Mandera, Wajir na Marsabit marerĩkana nĩ mambĩrĩirie thabarĩ cia gũthamĩra kaunti-inĩ ya Garissa marĩ na mwĩhoko wa kuona maĩ na irio ciao o hamwe na cia mahiũ mao. Tulikuja hapa juzi, tunahamia huko ajili ya ukame. Karibu maka 3 maka 4 ilikuwa ukame huko. Tulilete hapa mali ajili ya sasa ukame. Na wengine wanakufa mali yao hata hakuna mbuzi moja. Unaona hapa ukienda Fichikani utakuta ile hayawani ambayo yote nakufa juu ya gari. Kũringana na arĩithia aya, thĩna ũyũ wa ng'aragu wĩhĩrire ũũ atĩ ona ciana ciao itirahota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kũhũta, na oho matirĩ na mbeca cia gũcitwara thukuru amu mahiũ marĩa makoragwo merĩgĩrĩire nĩ makuĩte na marĩa matigĩtwo ona matingĩendio nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Athari yake ni kubwa ya kuwa kutoka Turkana mpaka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli, maana mali imemalizika na ile ambaye iko kidogo haina dhamana, haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Rĩu aikari a kaunti ya Garissa nĩ morĩtio manyite ũgeni arĩithi arĩa marathamĩra mwena ũcio na matikamagirie kũhũthĩra inyuĩro ciao cia maĩ, kũrĩa nayo thirikari nene yũrĩtio ĩcarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mahiũ makĩria makuĩte na gũtiga mĩtũrĩre ya andũ ĩthararĩte. Naomba na tunawahisi wakazi wa hapa, wakazi wa hapa, hata chifu wewe mwenyewe unasikiza, usiwakataze hawa watu maji. Musikataze hawa watu maji, musiwakataze malishoni. Mnakaa na wao tu, kwanza mtambue ni kina nani, akueleze ametoka wapi, ongea na huyo chief, unaambia unajua huyo mtu ndio kwa ajili ya usalama. Unajua huyo mtu Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mbara iraumĩra nĩ ũndũ wa irio na inyuĩro cia maĩ, rĩu macibũ na anini ao a kaunti ya Garissa nĩ morĩtio matabania mĩcemanio ya kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka aikari na arĩithi arĩa marathamĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na kuo mwena wa Kirinyaga nĩ atĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩmera yothe ya irio ĩrĩa ĩrĩga kũhandwo mweri-inĩ wa 11 ũcio ũrathirire yũmĩire mũgũnda. Aikari maramũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari na ciramaigana. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Wamaina augĩte atĩ irio iria amũkĩrĩte nĩ nini na nĩ igũbatarania makinya ma naihenya nĩguo, kana nĩ kũrabatarania makinya ma naihenya nĩguo kũhonokia mĩoyo ya aikari acio. Nĩ magana ma aikari a itũũra rĩa Rũkenya Kabare mambĩte hema obici-inĩ cia cibũ metereire ũteithio wa irio, makiuga atĩ haha nĩho ng'aragu ĩmakinyĩtie. Gũkũ no mathĩna tuonamo mũno ma ng'aragu. Rĩu irio nĩ tũrabandia nĩ iromire, riũa nĩ rĩaru mũno, nginya maĩ ma kũnyua tũtirona. Nĩ tuona mathĩna maingĩ mũno, ona mũndũ nĩ araremwo nĩ kũmatarĩria. Nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari kũgerera mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Maina Na ũrĩa ugĩte atĩ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka makĩria mwena ũyũ, ona thengia wa kaunti cia rũgongo wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩria, kaunti ya Kirinyaga onayo ndĩtigĩtwo. Rĩu kĩrĩa gĩtũkũrĩra ritho nĩ ng'aragu, tondũ ti ng'ombe ĩ wega, ti mũndũ, kwanja kĩndũ kĩrĩa kĩbũtĩte mũno nĩ ngũkũ, tondũ ngũkũ ĩrarĩa tĩri, my friend. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno before Kirinyaga gũke kũgĩa na irio, no thaa ici ona ngwĩciria nĩ tũmakĩte, nĩ ũndũ nĩ ũrakora nginya mĩena ya Ndia ĩrĩa yakoragwo na maĩ kana ĩrĩa yarĩmaga na maĩ ma irrigation, ngwĩciria ona nĩ mũrona nginya njũĩ citũ ũrĩa cihana, tiguo citirĩ na maĩ nĩ ũndũ climate nĩ ĩcenjetie mũno na aikari ma Kirinyaga matirĩ na irio. Aikari aya maugĩte atĩ nĩ magũrire bataraitha na mbegũ na makĩhanda marĩ na mwĩhoko atĩ gwĩ kĩndũ makagetha, no ciothe nĩ iratuĩkire cia kũma. Rĩu nĩkĩo tũrakenera ona thirikari ĩtũririkanĩte kana ĩririkanĩte andũ aitũ akũrũ aciari, at least mone kanyamũ ga kũrĩa, tondũ ti itherũ nĩ abũtu. Njeri augĩte atĩ irio iria mamũkĩrĩte nĩ cia thikũ nini, na kĩrĩa megũkorwo makĩamũkĩra megũtigĩrĩra atĩ aikari aya nĩ magunĩka. Gũkũ nao aikari magĩtũgĩria ũteithio ũyũ makĩũria thirikari kuongerera irio ici makĩria, magĩtanya atĩ mbura nĩ ĩkura. Ũguo nĩ tũĩ climate itũ nĩ yacenjirie na mbura ũrĩa yauraga tiguo yuraga thaa ici. Ũguo twĩtĩkĩre nginya ũrĩa mũnene wa bũrũri aratũhoya tũhande mĩtĩ getha in the next coming years tuoneke kana no tũ improve na tũ mitigate maũndũ macio. Ũguo nĩkĩo twarehe relief food. Ici nĩ irio cia thirikari. Aikari nao makĩũria kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra ta gwakĩrwo ndemu iria irĩmateithagia kũrĩma, kuona atĩ ndemu ya Thiba ĩteithagia arĩmi a Mwea ona thengia yao gũkorwo ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Rĩu ithuĩ tũtegemeagĩra mbura season igĩrĩ, mbura nene na mbura nini, no rĩu twĩna season kĩndũ o igĩrĩ kana ithatũ tũbandĩte na gũtirĩ kĩndũ tũraketha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, mohoro mangĩ no na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũndũ ũramĩtereba ndakorwo ndakwĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga, no mwĩte Jenga wa Mbui. Na rĩu ta rĩu nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ thimũ itirarega kuoywo mũno nĩ tondũ andũ nĩ marenda mahũa. Thaa ici wiki ĩno, weekend ĩno na wiki ĩno, mũndũ andũ ndĩrenda andũ makiuga maũndũ nĩ mega mũno mĩciĩ. Ndĩrakwĩra ĩno nĩ wiki, nĩ wiki thimũ ici gũkorwo cikĩoywo mũno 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 mũno. Nĩguo kiugo gĩkoragwo gĩgĩtũmĩka mũno thikũ iria mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Kuma mweri 15 gũthiĩ ũguo. Kiugo gĩa men are dogs. Nĩguo gĩgacoka. Gĩtiwĩkaga sense. No gwa kahinda gaka, men are darlings. Babe, han. Men are our babes and everything. No tumuoneire 18. Ngathĩti nĩ kũgeretie kũrehe kaũndũ karĩa ka men conference ĩ. Na tũthira kamuramura mũno no rikĩru na Kamau. Tondũ rũciũ nĩguo tũkarora kana nĩgũgathio men conference. Tondũ men conference ĩrĩa ndĩreciria nĩ atĩ mbunge nĩ ĩracokereria rũciũ. Mbunge cierĩ. Rũciũ mbunge nĩ ĩcokereirie na tũgacokeria President William Ruto ngatho nyingĩ mũno mũno. Araugire mũthenya wa rũciũ tũgatinda tũkĩhoera bũrũri na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Very good. Koguo plans icio ingĩ ciothe they are all cancelled. So the clarion call rũciũ nĩ kũhoera bũrũri. Na mahũa twerwo mũno mũno nĩ ma export. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na hau nĩ wekaga mũno. Nĩ wahonokia mĩoyo mĩingĩ mũno na ciugo icio. So the clarion call is to pray for the nation. Fantastic. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũthikĩrĩrie wa Gĩkũyũ wa rũma. Handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma, rekei tũige thayũ ũcio nĩguo tũkũgaya ithuĩ na ciana citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩenda gũkĩrora maũndũ marĩa mekuo. Tũkũrora mũno mũno ona mbunge ĩgĩcokagwo mũthenya wa rũciũ rĩ. Maragĩcoka mbunge rĩrĩa a Kenya mena kĩrĩro kĩingĩ mũno, rĩrĩa a Kenya maragirĩka mũno nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ta ũguo wika twathikĩrĩria nyingĩ ng'ongo ingĩ tũkaigua nakuo itoi nĩ cianjĩtie gwĩthaya mũno mũno mũno. Nĩ tũronire itoi ciarĩkia gũkorwo ikĩũraga andũ atandatũ, ana ao nĩ thigari. Kũhana atĩa bũrũri wĩha? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri ti Senator Joe Nyutu kuma kũrĩa Fort Hall, Murang'a County. Karibu sana, Senator. Asante sana. Twĩrĩgaine o mwaka mũthiru. O mwaka mũthiru. Gĩthurano gĩtekĩtwo. Gĩthurano gĩtarĩ kĩrekwo. Twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twacokire tũgĩthiĩ gĩthurano. Na Ngai agĩtũne ũhotani. Na rĩu ningĩ no ithuĩ aya. Congratulations. Na tũkĩgĩa na gĩthurano kĩna thayũ. Thank you very much. Congratulations. We give glory Ndikanwĩrĩga to God. kuona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wakiri Edward Mũrĩu, nĩ ũmwĩre? Wakiri Edward Mũrĩu nĩ mũrata wakwa na nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatanga. Gatanga nĩ ĩmwe ya constituency ici cia Murang'a na tũrarĩ nake ira kũrĩa igongona rĩa mahoya kũrĩa Naikuru. Na kwoguo Wakiri Mũrĩu nĩ mwega, nĩ mũgima na no aratungata andũ a Gatanga. Wamunyonera mũngeithirie mũno, geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you, Bwana Njenga. Njoe kanya gaka ngeithie eroreri othe a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV, andũ marũma marĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na njoke ngeithie na ngeithi cia mwanya andũ a Murang'a arĩa maneire wĩra wa senator, na ndĩkĩmere ndĩ o kuo na no tũraruta wĩra ũrĩa matũneire, na tũgakĩmahoera Ngai nao amateithie na amarathime na cioneki na meriria ma ngoro ciao ituĩke cia gũkinyanĩrio nĩ Jehova tondũ nĩwe ũkinyanagĩria. Tukianjĩrĩria, mũthuri ti Elijah Njoroge, aka Kũrũria, atanatũgeithia rũcinĩ rũrũ rĩ, andũ a Murang'a marakwĩra bũrũri wĩha, maraigua atĩa, kũhana atĩa? Andũ a Murang'a o ta bũrũri kũrĩa kũngĩ, ũtũũro nĩma nĩ mũritũ, Njenga, tondũ nĩ ũĩ mũtũrĩre wĩna goro, irio ikagĩa goro, ng'aragu nĩ nene tondũ nayo mbura nĩ ĩtuĩkĩte ndiurĩte imera ta 2 kana 3, na kĩngĩ ndĩaurĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kwoguo mũtũrĩre nĩ mũritũ. No andũ a Murang'a mena mwĩhoko, nĩ tondũ nĩ maramenya nĩ mathurire thirikari ĩramarũmbũiya na thirikari ĩrameciria, na kwoguo ona mũtũrĩre wĩ mũritũ mena mwĩhoko, matitete mwĩhoko, na no maragĩthiĩ na mbere kũruta mawĩra mao marĩa mekũhoteka, no nĩma mũtũrĩre nĩ mũritũ. Nĩ tũkũrora mũgĩcoka rũciũ mbunge nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũgũkorwo mũkĩambĩka ya gũtigĩrĩra atĩ andũ ona mũtũrĩre wĩ mũritũ ũguo, atĩ ona mawatho marĩa mũrathondeka kũrĩa mbunge no makũnyihanyihĩria andũ thogora ũyũ wa mũtũrĩre. Karibu sana, mũthuri ti Kũrũria. Thank you very much. Twĩrĩgaine last ndaiguire woneka Dubai. Thimũ yakwa ya kũigua ũhoro waku ndaiguire woneka kũndũ kũrĩa Ajuman. Karibu sana. Thank you mũno mũno makĩria, na nderwo ngũgeithia nĩ andũ a Gatũndũ North. Kuma wodi ciothe 4 cia Mangu, Gĩtuamba, Chania ona Gĩthobokoni, othe manjĩra timũgeithie, na twĩ eroreri a Inooro TV, na nderwo ndakĩrwo gũgeithia nĩ arata akwa othe, team Kũrũria yothe. Na we nĩwe tũteriganĩte, ngwĩciria no ũteriga gũka gũkũ nĩ njĩrĩgĩte. Ndambĩte gũikĩria hanini, nake njamba ya wĩra rĩu nĩwe ũikĩirie nake kidogo. Karibu sana. Asanti. Yes. Ke twanjĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Yes. Na kuo andũ marauga atĩa? Kũrĩa o toguo my colleague auga, ona kuo ũhoro wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, thogora mũtu ndũrĩ ũragwa na nĩ tũkwenda ũgwe, na ona maũndũ mangĩ ta mĩmera gũkorwo rĩu ndĩraruta nĩ kwagi wa mbura na njĩra nguhĩ nĩ ũikarĩire andũ aingĩ mũno mũno. Then nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana thukuru, nĩ gũkĩra nĩ kũrakĩendwo indo ta bursaries, icio nĩ tũkũheana. Niĩ ta gwakwa nĩ rĩu nĩguo ndĩreka thaa ici, na njuge atĩ twĩna mwĩhoko mũnene mũno o toguo mheshimiwa auga, tondũ nĩkĩo tũraugire ira twĩ kũrĩa Afra Stadium, ona Valentine ya rũciũ nĩ ya mahoya, na thĩinĩ wa mahoya item number 1 nĩ mbura. Mbura tũnyitane tũrĩ othe, tũrauga nĩ tũkũherera Ngai nĩgetha ona bũrũri wagĩre. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa ndĩrauga nĩ ngĩthiĩ kaunti ta Kajiado, tondũ ng'ombe iragwa irũgamĩte, ona itirakinyĩrwo handũ ingĩthĩnjwo tondũ wa kwaga maĩ, na nĩ thĩna mũnene mũno mũno makĩria ũnyitĩte andũ aitũ. No njuge atĩ andũ aitũ a Central makene na macokere Ngai ngatho, tondũ ũrĩa Central kũhana ona kwĩna moritũ ti ta marĩa me kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ kũhiũ makĩria, tondũ andũ nĩ marathiĩ rĩu kilomita nyingĩ mũno gwetha maĩ. ma kũnyua no nĩ gũkwagĩra. Ngai nĩ gũtũteithia. Tukirora ngathĩti ya ũmũthĩ, headline ya ngathĩti ya Nation, na hano ndenda twanjĩrĩrie conversation itũ. Headline ya ngathĩti ĩno ya Nation ĩrauga auction, andũ arĩa othe marĩkĩtie indo ciao cirĩkĩtie gũkorwo igĩtahwo, kana nĩ cairoko, kana nĩ andũ mabengi na masako angĩ, nginya sako ciũkĩte igoka igakua kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo. Na ngumbato. Na ngumbato. Ndaigua ma atumia marauga ũkĩiga gĩkombe thĩ ũkerwo gĩkĩ nĩkĩo tũkũiyĩrĩte. Ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkaigua duvet nĩ yathiĩ. Ĩ nĩ gũkuo andũ marakuo. Senator, tũkĩanjĩrĩria, nĩ gũcoka mũracoka kũrĩa thĩinĩ wa bunge, mũracoka mũthenya wa rũciũ na mwanjanĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo supplementary budget, atĩ kũgeria kũmenya mũkũimbaimbĩrĩria atĩa ũhoro ũyũ wa budget ĩno wa kairia budget ya 2023 2024 ĩgĩthondeketwo. Tũkĩanjĩrĩria, Senator, mũgĩcoka thĩinĩ wa bunge, mũtaratara na matanya manyu nĩ marĩkũ? Matanya marĩa marĩ ho general, na itegũkiuga bwana Njenga mũno mĩtaratara ya bunge, matanya marĩa marĩ ho na mwĩhoko ũrĩa ũrĩ ho, niĩ na woni wakwa nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩretia mbembe kuma na nja tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Na koguo nĩ njũĩ nĩ ndĩna mwĩhoko atĩ mũtu nĩ ũkũgũagũa, na mũtu wagũa, andũ aingĩ tũrĩaga mũtu gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, na koguo mũtu wagũagũa mũtũrĩre hihi nĩ ũgũthiĩ thĩ hanini. Na ndĩkiuge gũgĩthondekwo supplementary budget, na ingĩciria mheshimiwa Kũrũria nĩwe mũno ũbataire gũthiĩ kaũndũ-inĩ kau, tondũ nĩ ũĩ budget mũno ĩthondekagwo nĩ National Assembly. No maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ maũndũ ma gũtũma mũtũrĩre ũgũagũe, akorwo kwĩ kĩndũ ta iguo ndĩragweta, irio cingĩtio na nja ta mbembe ciĩtio, nĩgetha tũke tuone kana no tũhote gũkorwo andũ aitũ tũkĩmanyihanyihĩria thogora wa mũtũrĩre. Maũndũ mau mangĩ nĩ ũhoro wa nĩ ũhoro wa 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 kwĩrũgamĩrĩra kana kwĩrũgamĩrĩra ũhoro-inĩ wa irio, na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩciria nĩ ũhoro wa gũtiga gũkorwo tũkĩrely mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo rain fed agriculture, kana mbura, kana ũrĩmi ũrĩa ũreterera oro mbura. Na nĩho rĩu ũhoro wa na nĩ ũĩ mũgathe William Ruto nĩ atangathĩte through ministry yake ya maĩ atĩ nĩ gũkwenjwo ndemu nyingĩ, tondũ Njenga, mathĩna mũno maingĩ maiũ marĩa tũkoragwo namo, kĩrĩa kĩngĩmanina na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo irrigation. Damu ituĩke cia gwakwo nĩgetha andũ aitũ mahote gũkorwo tũkĩ harvest maĩ rĩrĩa mbura yaura, tũgakorwo tũkĩhota kũgĩa na ũrĩmi, tondũ andũ aitũ mangĩgĩa na irio maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mahũthũ, maũndũ mau mangĩ nĩ mahũthũ. Kĩu kĩngĩ nĩ atĩ niĩ onakorwo Senate ndĩkoragwo na budget, I mean, ndĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo CDF, niĩ hakwa ta Njũnyũtũ nĩ supportaga atĩ ambunge mathiĩ na mbere kũneo CDF nĩ ũndũ wa kũneana bursary ta icio bũrũri aragweta, na nĩgetha andũ aitũ magĩe na mahũthahũthĩrwo nĩ bado ningĩ nĩ mũrigo ũcio wa kĩndũ ta fees. Na koguo budget-inĩ nĩ tũreciria na tũgetikia nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena that allocation ya ambunge makĩneo CDF nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mekaga na kũrĩa matũũra-inĩ. Wakorwo nĩ ũhoro wa ũthondekani, naguo ũcio no tũrakĩenda nacio kaunti citũ, tondũ ũhoro wa ũrigitani naguo nĩ devolved, kaunti citũ nacio ciĩkĩre mbeca iria cikũneo, ciĩkĩre mbeca maũndũ-inĩ ma thibitarĩ, maũndũ-inĩ ona ma ũrĩmi, tondũ ngirigaca nayo ĩrĩ oho gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩnetwo counties. Gũthiĩ gũteithanĩtie ũguo, county ikaruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kũruta, national government nayo ĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ kũruta, tũthiĩ mũrigo ũcio na mbara ĩno Akenya menayo ũnyitanĩrwo nĩ andũ othe, thirikari cia matũra na thirikari nene. Na koguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mbunge nĩ maũndũ marĩa megamaine na ũhoro wa kũnyitĩrĩra mĩtaratara ya thirikari nene ya kũ alleviate mathĩna maya Akenya marĩ namo. Nĩ tũkũingĩra, tũkũrikĩra hau mĩtaratara ĩyo ya thirikari nene ũrĩa ĩhana. Mũkĩhingũra mũthenya wa rũciũ kũrũria supplementary budget ũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ, mũkorwo mũkĩmĩrora. Tũkĩrora mũthuri ti Ndung'u, nĩwe CS wa Treasury, akauga egũkorwo akĩnyihia budget ĩno na tririoni 13, 13 trillion nĩguo arenda kũmĩ slash. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno nĩ atĩrĩrĩ, ona akĩnyihagia budget ĩno na tririoni 13, mamwe ma maũndũ marĩa arongerera nĩ ũhũthĩri wa mbeca wa thirikari, recurring expenditure thĩinĩ wa thirikari. Koguo ũraruta mwena ũyũ, waitĩrĩra nyingĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mũkĩcoka, matanya manyu nĩ marĩkũ mũgĩcoka mũkĩigĩrĩrwo supplementary budget ĩyo ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio? Thank you mũno, thank you mũno. Njuge o toguo tauga toguo, point he point mũkuĩte andũ aya maratahwo. Biacara nyingĩ nĩ mũno nĩ itahĩtwo mũno makĩria, na rĩu kũgarũrũkĩte gwatuĩka ona rĩu ti hustlers maratahwo. Ũngĩrora ngathĩti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, page 6, nĩ andũ arĩa othe matahĩtwo na mabiacara manene, manyũmba manene, mĩgũnda na makari na indo iria ingĩ ciothe. Ũguo nĩ kuonania mũndũ nĩ oire rũni, gũ service rũni nĩkuo thĩna, tondũ biacara ĩ thĩ. Tondũ okorwo wendagia mũtu, andũ arĩa mangĩgũra mũtu matirĩ na mbia cia kũũgũra. Nĩkĩo ũrakora thaa ici nginya mũtumia wendagia marigũ arĩte marigũ nĩ ma kĩndũ ciringi 200. Andũ a kũrĩa marigũ mekuo, no mbia cia kũgũra nĩcio matarĩ. Ũguo economy nĩrĩo rĩkwenda rĩthondekwo, na thirikari nĩ njiguĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga nĩ ĩra fix economy nĩgetha mbia cicoke kwĩ mwananchi, tondũ itirĩ iracoka kwĩ mwananchi. Na njĩra njega ĩrĩa ĩgũtũma mbia icoke kwĩ mwananchi kuma gwĩ thirikari nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkwamba yuge mathirĩ marĩa thirikari ĩnamo ma andũ, na mũno contractors, pending bills, ciambe irĩhwo, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Mbia icio ciarĩhwo, mwananchi nĩ gũcoka gũikũrũka kwĩ mũndũ wa kawaida, na ciakinya kwĩ mũndũ wa kawaida, rĩu nĩ ũkũigua mũndũ kĩndũ kĩrĩa endagia, nginya mĩkawa, nginya nduka na indo iria ingĩ ciothe, nĩ ikuona agũri, tondũ atũmĩri a indo icio wendagia meho, no mbia cia kũgũra matarĩ. Na nĩ thĩna mũnene, tondũ angĩkorwo hustlers, the hustlers, rĩu ndĩrariba kwĩ andũ arĩa matarĩ na hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri, na nginya itonga othe rĩu nĩ maratahwo. Kũu nĩ kuonania economy nĩ tirathiĩ wega, na nĩrĩo twagĩrĩirwo tũnyitane tũrĩ othe tũthondeke. Ũndũ wĩgiĩ supplementary budget, nĩ wega kuga atĩ supplementary nĩ kuga atĩ budget nĩ yabangĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru last year, na budget ĩyo nĩyo rĩu tũrarora thaa ici, tuone nĩ maũndũ marĩkũ mekũnyihio marĩa matarĩ na bata mũno thaa ici, twambĩrĩre marĩa mena bata mũno thaa ici, kĩndũ ta gĩthomo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ thukuru junior secondary nĩ ikarĩire aciari mũno mũno makĩria, tondũ nginya nĩ mararĩha, nĩ maretio uniform, nĩ maretio lockers, kĩndũ ta kũ import mbembe na mĩtu nĩgetha nginya thogora wa mũtũrĩre ũikũrũke. Na njuge atĩ bũrũri nĩ wathiĩ wagĩrĩte, tondũ kwĩ andũ nĩ mambĩtie kuga, ona president witũ atongoretie, atĩ tũtigane na maũndũ ma gũkomba mũno kũrĩa nja wa bũrũri, tondũ twakomba mũno, hĩndĩ ĩrĩa twarĩha magoti, mbia iria oyagwo ciambe cirehe rũni, ũgakora gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo twarĩha magoti wega, o mũndũ kanyamũ karĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha, o mũndũ o mũndũ, mũnini na mũnene, nĩ tũkũhota kũnyitanĩra thĩna ũcio twĩ hamwe. Thĩinĩ wa ta rĩu ũhoro wothe tũrona, andũ nĩ matahirwo, andũ nĩ mathire kũrĩa kũngĩ, andũ nĩ mekire ũrĩa ũngĩ. Senator no akorwo watwĩra nĩ kũratanywo gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe cigũkiuma na nja, no na mbembe cioka na ciũke na maragita maigana na meri cigana atĩa rĩ, cost of production angĩkorwo ndĩgũthiĩ thĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, haha naho atĩa? No nginya twethe njĩra tũtongoretio nĩ president, njĩra o yothe ĩngĩhoteka, twambe tũgũithie thogora wa maguta, tondũ thogora wa maguta nĩguo ũratũma production cost yũke igũrũ, tondũ ona ũngĩkĩrehe ũkorwo wĩna gĩthĩi na gĩthĩ kĩu, thitima ĩ igũrũ, ngũ kũgũra ci igũrũ, mĩtĩ nĩ ĩrĩa rĩngĩ mũtitũ nĩ ũhingĩtwo ta kũrĩa kwa macani na gwa kahũa na kũrĩa kũngĩ, ũgũkora cost ĩ igũrũ mũno mũno makĩria, na nĩ ĩtũmĩte indo ingĩ nginya tũrĩmaga, indo ta kahũa na indo ta macani, ikorwo ciumaga goro ikĩgũrwo, no mũrĩmi ona kĩndũ kĩnini, tondũ thogora wa gũthondeka kĩndũ kĩu, value addition, wĩ igũrũ mũno mũno makĩria. Tũngĩhota kũgũithia thogora wa maguta na tũhote kũgũithia thogora wa mũtu nĩ ũndũ wa andũ gũkĩria, tondũ matikũhota kũruta wĩra marĩa hũtu, na tũcoke ciana icoke thukuru ciambie gũthoma, at least nĩ gũkwagĩra. Thirikari ĩkĩingĩra na mwĩ thĩinĩ wayo mũno mũno, ĩtondũ ndakĩona rĩu nginya mũtongoria wa bũrũri Nĩ ekũnyitanĩra arĩa me mwena wa Azimio na arĩa angĩ. Noguo nĩguo tũrenda bũrũri ũkũre, rĩrĩa andũ megũkĩaranĩria na andũ makauga gaka nĩko gacĩra karĩa tũkũgerera. No senator, nĩ ũrona ta thirikari yeranĩire makĩria ma ũrĩa ĩngĩhota gwĩka, kana ciarĩ election gimmicks? Ah, ndigwĩciria ciarĩ election gimmicks. Ngwĩciria intentions ciarĩ njega mũno, no na rĩu no njega mũno. No rĩu ngĩcoka hau ha kũgũitha gũithia, nĩ ũkũgwetete wa cost of production, nĩ ũĩ thirikari ya mũgathe William Ruto nĩ ĩrarehe fertilizer, nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe fertilizer ya raithi. No ĩkorwo hihi ĩtarĩ ĩrakorwo ya ĩkinyĩire andũ othe, no fertilizer nĩ tũĩ nĩ ĩrehetwo, ĩkauma 6,000 ĩgoka hau 3,500, 4,000, kũringana na harĩa rĩngĩ mũndũ aragĩra, na yarĩ attempt ya kũgũithia hathara kana ngarama ya ũrĩmi, that is cost of production. No rĩu mbura, mũndũ wothe aretereire atĩ kĩmera gĩkĩ nĩ ĩkaura, na nĩkĩo ngwambĩtie kuga ũhoro wa rain fed agriculture. Ngwĩciria tũngĩthiĩ na mbere kũrely nayo, nĩ tũkũgĩa na thĩna, tondũ ta rĩu rĩrĩa thirikari ya ĩno itũ yagĩũkire, toguo ndagweta, yeciragia yarehe fertilizer ĩkorwo ĩna raithi, kĩmera nĩ gĩgũcoka mbura yure, kĩmera kĩagĩre, arĩmi magĩe na magetha manene na ũhoro wa irio ũcoke na thĩ. No rĩu mbura ĩratũbĩra ningĩ. No njoke hau mheshimiwa kũrũria gweta njuge ũhoro ũcio wa mbeca iria itarĩ ndĩhe ciarekererio nĩ gũkwagĩra. Kĩndũ kĩngĩ ndĩramenya gĩgũtũma kwagĩre nĩ kĩndũ very dear thĩinĩ wa ngoro ya mũgathe president, ũhoro wa housing. Rĩrĩa housing ĩno kana waki wa manyũmba ũyũ atanyĩte kũrehe, rĩrĩa ũgũtuĩka fully implemented, na nĩ tũĩ nĩ gũkũhoteka tondũ araiga kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo PPP, that is public private partnership, nĩgetha gwakorwo nĩ tuge nĩ kũndũ ta Thĩka, kwa ngerekano, gũtuĩke nĩ gũgwakwo nyũmba ta ngiri ũguo. Nĩ ũĩ ũrĩa economy ĩgĩthiaga njenga, nĩ ũĩ nĩ gũkwandĩkwo mabundi ma gwaka kũu, nĩ gũkwandĩkwo andũ a moko, nĩ gũcoka gũke plumbers, gũke electricians, kũrĩ andũ arĩa mendagia thimiti, andũ a kwendia mahiga, mũthanga, andũ acio othe megũkorwo mandĩkĩtwo nĩ project ĩyo. Na koguo mbeca nĩ ikwanjia gũtembea kũrĩ andũ. Tondũ ona mũndũ ũrĩa wendagia kabucĩri, nao andũ magĩa na mbeca, arĩa maraka kũrĩa magoka makagũra. Rĩu maũndũ mau magĩthiagwo ma economy. Na koguo njoke he kĩũria gĩaku, ti kũrĩa ciarĩ election gimmicks, no kũrĩa mokire, kĩndũ kĩa mbere tuoka magĩkora makũmbĩ matiarĩ mega ũrĩa hihi mũndũ agĩka campaign, tondũ mũndũ agĩka campaign akĩrĩ nja ndũramenya thĩinĩ ũrĩa kũhana. Magĩkora makũmbĩ ti mega. Na nĩkĩo ũrona maũndũ mahana ta maramba kũritũha ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ rĩu nĩ tũra thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩenda kũgeria kũrora kana ikũmbĩ no rambe kĩrĩgĩe na kanyamũ, na tondũ wa recurrent expenditure na ona capital expenditure no irakĩendwo ithiĩ na mbere gũkorwo na mbeca, gũgĩkorwo maũndũ makĩhana ta mamba kũritũha. Koguo kĩrĩa kwagĩire nĩ gũkora makũmbĩ ti mega, gũgĩcoka mbura nayo ĩratũfail o rĩngĩ, na nĩkĩo ũhoro ũcio wa mahoya ũrĩ na bata, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ta mũndũ ũtũme mbura yure. Na koguo na mbara nayo ĩgatuĩka ndĩkĩrĩ rĩngĩ, ĩragĩtuĩka ta ĩgũgĩthira na kũrĩa mwena ũrĩa wa Ukraine, na koguo rĩu ũhoro wa maguta naguo ũgakorwo ũrĩ igũrũ, wakorwo nĩ thitima ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ, tondũ thitima again nayo ĩkĩhũthagĩrwo oro maĩ gũ turn the turbines nĩgetha cigĩtuĩke cia gũthondeka thitima. Maĩ nĩ manyihire, maguta nĩ magĩire goro, koguo akorwo nĩ ta KenGen, wakorwo nĩ generation ningĩ ya power ĩrahũthĩra ningĩ ndithũrũ ĩrĩa ĩna goro, and so nĩ a myriad of problems iria thirikari ĩtagĩciragia nĩ gũkorwo tũgĩka campaign, tũtagĩciragia maũndũ mau nĩ magacoka moke. Ta njĩtĩkĩria tu ngũcokie o hanini haha ha thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana fertilizer. Ndarora ngona thirikari na nĩ ndũngĩhota kuga thirikari no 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 ndarora ngona thirikari rĩ, ta ĩkĩrĩ na kĩrĩa gĩtagwo misplaced maũndũ marĩa ĩreka, tondũ wahota atĩa kwamba kũnengera fertilizer na ndũĩ kũrĩa maĩ mekuma? Ndwagĩrĩirwo nĩ kũnengera maĩ tũcoke twanjanĩrĩrie na kũrania rĩu maĩ ndĩnamo, nĩ thondekete mũgũnda, rĩu ndehera fertilizer. Ngwĩciria njenga kĩũria kĩu gĩaku no ndĩgĩcokie na gũkwĩra Mũndũ wothe, ona mũrĩmi wothe, rĩrĩa wathiĩ wagetha, wanjagia kũharĩria mũgũnda ũcio getha ũkahanda kwaura, no ndũkorwo ũkĩmenya, ndũrĩ na control ya mbura. Na koguo thirikari rĩrĩ ndũngĩekire ĩhote kwamba kũneana maĩ, tondũ rĩu ũhoro ũcio, tondũ tũkugaga wa irrigation ũcio, that it cannot be a quick fix. Kau nĩ kaũndũ, it's a long term program, tondũ akorwo nĩ ta ndamu, ũkĩenja ndamu nĩgetha ũharvest maĩ getha ũkĩne andũ ma irrigation, ũcio nĩ ũndũ ũgũkua ihinda. Na koguo kĩrĩa ndigwĩciria yarĩ misplaced priority, tondũ mũndũ wothe etereire mbura nĩ ĩkura rĩrĩa yuraga. Na Njenga, kuma rĩrĩa twaciarirwo tũgakũra, tũĩ mweri wena nĩ kuraga mbura, mweri wa 10 nĩ kuraga mbura. Koguo thirikari ya take over harĩa mweri wa 9, mĩbango yothe yoĩkaine atĩ mbura ya mweri wa 10 ya kĩmera nĩ ĩroka, nĩ kũrĩa mbura yabĩrire. Na koguo ndũngiuga yarĩ atĩ tũngĩambire thirikari yambe ĩneane maĩ, tondũ kũneane maĩ matarĩ ma mbura rĩ, I hope I'm not repeating myself, nĩ it's a long term project. The reason ndĩroria kĩũria gĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ithuothe tũkoretwo bũrũri ũyũ na ithuothe nĩ tuonaga the cycle. Gũtirĩ hingo tũtoka haha television-inĩ ici tũkauga mbũri na ng'ombe nĩ gũkua irakua, wũi ũkai. Gũtirĩ hingo tũtoka haha television-inĩ ici na tũkauga, wũi ũkai, nĩ kurire, andũ nĩ gũkuo marakuo nĩ maĩ. One, nĩ kũmaanisha kwaura maĩ maya gũtirĩ kũrĩa mathiaga. Njĩra dikes na damu iria mwĩ nacio inyuĩ kwanyu, o mũndũ kaunti yake, mũnjĩre dam na dikes iria cienjetwo nĩguo kwaura maĩ marehwo. So the reason ndũria kana nĩ misplaced priority nĩ ũndũ wa rĩrĩ, bũrũri ũyũ from the 80s ũkoretwo ũgĩthiĩ through a cycle, yeah, through a cycle, atĩ nĩ tũĩ no kũrĩ ũka ng'aragu na nĩ tũĩ andũ no marĩkuo nĩ maĩ. Then ũcoke ũhe fertilizer mbere ũtarĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, maĩ tũkũruta harĩa tũrĩtwaraga harĩa, ona tũtikanjie ona ma kũrĩma ma mũndũ kĩũmbe kũnyua maĩ. Right now rationing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ nene. Maĩ ona tũtikanjĩrie ma kũrĩma ma mũndũ kĩũmbe makuwe ma andũ a gwaku ma kũnyua. Nĩ ndona makĩũria ũhoro ũcio haha. Na tuge atĩ ngũnyitanĩra nawe, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ũroria ũhoro wa priorities. Priorities. Nĩ tũrageria kũria nĩkĩ kĩambĩrĩirwo kwamba gũtigwo, twambie na kĩ. Ngũnyite mbaru njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa mũtu, bei ya mũtu nĩguo ume 200, mbere gwĩ kĩndũ gĩtagwo subsidies. Subsidies nĩ thirikari ĩrakũrĩhagĩra mbia imwe cia mũtu, ũkarĩha icio ingĩ, nĩcio irehererio nĩ thirikari ĩno tũrĩ. Na ngona thirikari nĩ ĩrahĩtirie na gĩtũmi gĩkĩ, nĩ ĩngĩraheanire ta mwaka ũmwe kana ihinda rĩigana rĩrĩa mbembe cikũraga, maheane subsidy o ĩyo, mũtu wambe ũgũrĩke, nĩgetha gũtigakorwo na wagi wa irio cia kũrĩa, andũ magĩkĩra mbembe bataraitha, tondũ itirekĩrwo bataraitha ũmũthĩ ikũre ũmũthĩ, ithĩo ituĩke mũtu ũmũthĩ. Ũguo subsidy nĩ ĩngĩathire na mbere ihinda inini, ĩcoke mbembe ciakũra ĩrũgamio. Ũndũ wa kerĩ, thirikari ĩna mũbango mwega mũno wa kuga ũhoro wa demu, na ũcio nĩ njũĩ nĩ ũndũ president ekĩrĩire na njĩra nene. Ona gwitũ Gatũndũ North nĩ augĩte nĩ gũgwakwo demu ĩrĩa kwanja rĩu tũramĩra nĩgetha yakĩke na njĩra hũthũ mũno mũno, handũ ha yakwo kũndũ andũ mekũrĩhwo mĩgũnda, yakwo o gwitũ Gatũndũ North, mũtitũ-inĩ, mũgũnda-inĩ wa thirikari, kũndũ gũtirĩ andũ mekũrĩhwo mũgũnda, tondũ rũĩ o rũu rũrahingĩrĩria maĩ rwĩ thĩinĩ wa mũtitũ. Ũguo no demu no ĩhingĩrĩrio thĩinĩ wa mũtitũ handũ ha harĩa andũ mekweherio, tondũ rĩu wĩrĩtwo wehere thaa ici, wehere ũmũthĩ, ũgethe mũgũnda kũndũ kũngĩ na nĩguo kwĩna riũa, na rĩngĩ ũrendia mũgũnda Gatũndũ North, na value ya mũgũnda wa Gatũndũ North ndĩrĩ igũrũ mũno. Wahota gwĩkora wathiĩ kũgũra mburoti kũndũ kũngĩ, tondũ value ya mĩgũnda ya Kenya ndĩiganaine, tondũ nĩ gwathiĩ gũgũka nĩ ũhoro wa compensation, nĩ gũthiaga ũgakora atĩ waneo mbeca no ndũnerwo wathiĩ kũgũra kũ, tondũ consideration ndĩtaragwo kũrĩa wathiĩ, ĩtaragwo kũrĩa ũrauma. Kũrĩa ũrauma, ĩĩ. Rĩu nĩ wega rĩu wagĩkorwo wagĩthiĩ gũthiĩ kũgũra broti kũndũ ta kana mũgũnda kũndũ ta Thĩka, na ũrarutwo Kanjungu, ũgũkora ĩka ĩmwe ya Gatũndũ North nĩ broti ya kuota Thĩka. Maũndũ ma mũthemba ta ũcio, kana andũ ona ĩrio maigua ndemu nĩ ĩrakũra, nĩ kũrarĩhanwo mongerere mĩgũnda yao bei, tondũ nĩ maramenya kwĩna mabirioni marokire. Ũguo itua rĩa gwaka mandemu rĩu tũrĩ supportĩte na njĩra nene mũno, na twake ndemu cia raithi na tũgerie kũingĩrĩria maĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na land compensation, tondũ ndemu ĩgĩaga goro nĩ ũndũ wa mĩgũnda gũkorwo andũ nĩ mararĩhwo na mbembe na indo iria mahandĩte na ng'ombe cia na indo ciao na kũgio ciothe ci hamwe. Ũguo ũhoro ũcio wa priorities, nĩ tuge atĩ ũhoro wa ndemu nĩ mwega, wa bataraitha nĩ mwega, no subsidy ndĩngĩeheririo, ĩngĩambire ĩthiĩ na mbere nĩgetha mũtu wambe ũgũrĩke nginya mbembe iria ciĩ thĩinĩ wa mĩgũnda cikũre na ithĩo ituĩke mũtu, tondũ rĩu thĩna ũcio ũkĩte ũgoka nginya thĩinĩ wa mathukuru, nginya day schools. Rĩu ũrakora principal ena thĩna, aciari matirĩte school fees, no ciana ciĩ thukuru na nĩ irenda kũrĩa, na nĩ ciana citũ, na nĩ ciana iratinda igĩthoma ihũtĩte, na nĩkĩo ũkora kũndũ kũingĩ ona ta gũkũ Central performance nĩ ĩrathire thĩ thĩinĩ wa igerio iria tũrarĩ nacio, ũgakora atĩ gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra njega. Ũguo niĩ no nyende hakwa niĩ rĩu ndĩkũrũria njũrie thirikari mwena wa gũ subsidize mũtu wambe ĩthiĩ na mbere, na bataraitha nĩ njega nĩgetha mbembe icio ciĩ mũgũnda ciakũra subsidy yeherio. Nĩ ngwendaga tũingĩre hau tondũ no ndĩrona andũ makĩũria, ũkaigua andũ makiuga ĩ ona gwitũ Murang'a gũtirĩ maĩ, ona gwitũ kũna gũtirĩ maĩ, nĩ across the board, nĩ bũrũri wothe handũ warũma. Then tũgagĩũka kĩũria gĩkĩ kĩa inyuĩ atongoria, tondũ angĩkorwo he ũndũ tuona past regime nĩ kũgucania, ngucanio nyingĩ mũno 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 cia atongoria, and especially thĩinĩ wa Gĩkũyũ gĩkĩ tũrĩ, twakora ngucanio nyingĩ mũno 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 irathiĩ na mbere. Harĩa tũrĩkinya twĩta andũ a kĩrĩma Mount Kenya, atĩ atongoria aitũ rĩu metwo merwo coro huhũ ũyũ rĩu ũkai rekei twarie twĩ kĩndũ kĩmwe, kana warĩ Azimio, kana warĩ UDA, kana warĩ kũrĩa kũngĩ, kana wĩ Tujibembe na na arĩa angĩ, ũkai tũcokanĩrĩre ithuothe twarie twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa ũkũria wa matũra maitũ. Senator. Njenga, ngwĩciria ona nĩ tũkinyĩte hau, tondũ ndagĩka-inĩ ĩno gĩtarũ gitũ gĩa kĩrĩma-inĩ, ndigwĩciria rĩu twĩ na ũhoro wa gũikanĩria ndeto. Na nĩ ũronire ona andũ a Jubilee, ona mũndũ ta Mheshimiwa Kũrũria ngwĩciria athurĩtwo arĩ independent, na tũnyitanagĩra tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe thikũ ici, na koguo njatũkano thĩinĩ wa kĩrĩma rĩu harĩ atongoria, nĩ tuge ũcio nĩ ũndũ rĩu twambĩte tũhĩtũkĩte wĩ thutha witũ na tũkanyitana wega. No tũkiuge niĩ no ndegane na Mheshimiwa Kũrũria hanini, njuge thirikari ĩkĩeheria subsidy, na tondũ nĩ maneanĩte itũmi njega mũno by hĩndĩ ĩyo, tondũ maugĩte marona hatirĩ bata wa, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkĩkoretwo andũ moĩ wa gũ subsidize consumption, makauga mekwenda gũ subsidize production. Mũbango ũcio warĩ mwega, no kũrĩa mũndũ ndũngĩkorwo ũkĩmenya rũciũ gũgathiĩ atĩa. Na rĩu kũ fail kwa mbura nĩkuo gwatũmire maũndũ mau mahane ũguo. No rĩu kũngĩthiĩ na mbere kũhana ũguo, gũthiĩ na mbere ũhoro wa wagi wa irio na mbura, tondũ nĩ ĩrakĩagire already kĩmera gĩkĩ rĩu nĩ tuge nĩ gĩthiru na tũtirĩ na kĩmera. Kũngĩthiĩ kũhana ũguo, thirikari rĩu nĩ ĩkwendwo ĩconsider kana no ĩgĩe na icio temporary measures cia, but I'm happy atĩ mbembe nĩ iretio kuma na nja, na koguo rĩngĩ no twage kũbatara kinya subsidy, tondũ subsidy nĩ kũruta mbeca tũkarĩha. Koguo korwo no tũreke mbembe icio no ciũke ikinye, thogora wa mũtu nĩ ũgũthiĩ thĩ tũtegwĩka tũtekũneana subsidy. No njĩtĩkanie nawe kaũndũ kamwe gakoretwo gagĩthumbũra mũndũ wothe ũgĩkoretwo akĩrora bũrũri witũ ũrĩa ũhana, kaũndũ kamwe ga gũtuĩka atĩ successive regimes kana thirikari ciothe iria itũrĩte ciũkĩte nĩma itũrĩte citũmĩte tweterere atĩ ũrĩmi witũ ũkorwo wetagĩrĩra oro mbura. Na nĩma it's unfortunate, gũtibataire gũkorwo kũhanĩte ũguo. Na ngwĩciria rĩu challenge ĩrĩa tũngĩkorwo nayo rĩu thirikari ĩno itũ, tuge ya Kenya Kwanza, Nĩ tũgatigatuĩke na ithuĩ tũgũkorwo tũhana o thirikari icio ciarĩ kuo iria cianaga gũkorwo ikĩmenya ũrĩa cingĩ harvest maĩ kana ũrĩa cingĩthondeka dams na dikes ũguo ũragweta, nĩgetha mbura yaura yaga kura tũgakorwo andũ aitũ no marahota kũrĩma ũrĩmi wa gũgĩitĩrĩria maĩ kana wa irrigation. Na koguo njuge it's a challenge to us, na nĩ tũbataire tũtigetĩkĩre maũndũ mau makorwo magĩthiĩ oro ũrĩa maturĩte matigĩte mĩaka mĩaka na mikaka nĩguo thweri ciugaga. Tũmenye ũrĩa rĩu tũngĩka nĩgetha thirikari nene ĩthondeke ndemu iria nene. No njoke njoyo kanya kau ningĩ challenge thirikari cia counties, tondũ it's actually lamentable kana nĩ ũndũ wa kĩeha mũno gũtuĩka kũndũ ta Turkana na andũ acio makoretwo na ndirĩ na thĩna na county government ya Turkana, no ngerekano ndĩrahũthĩra, andũ acio makoretwo makĩneo mbeca maita maingĩ ona nyingĩ gũkĩra na ũguo gwitũ, tondũ nĩ makoretwo makĩheo kinya equalization fund, makongererwo mbeca ingĩ iria nĩgetha ituĩke cia kũmokokĩria mahane ta mangĩkinyĩra matũra maya mangĩ. No gũgatuĩka kũndũ kũu ma mĩaka 10 ĩrĩa tũkoretwo nayo twĩna ũhoro wa thirikari cia matũra, ona kademu ona kamwe, ĩ tondũ kaunti no ĩkĩre mũndũ gwaka madamu manene, no gĩake dikes icio yagwĩta kademu kamwe, na kũndũ kũu nĩ kuraga gwatua kura maĩ matuĩke manyitwo, magatuĩkaga ma kũrĩma. Ona ningĩ nĩ twĩrĩga kwĩrwo kũndũ kũu bado kwĩ maĩ maingĩ mũno na thĩ. Na Gwatuĩkire koguo nĩkuo thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩkuo kwĩna itombo rĩrĩa inene mũno mũno, water aquifer ĩrĩa nene mũno thĩinĩ. Na koguo thirikari ĩyo nĩ ĩbataire gũkorwo nĩ yahotete ona kwenja boreholes, andũ acio mone maĩ, wakorwo nĩ nyamũ ciao kana mahiũ mao mone maĩ ma kũnyua. Nĩ kũbataire gũkorwo ũguo nĩkĩoneka ũndũ wĩkĩtwo mĩaka 10 ya devolution. Na koguo njoe kanya gaka challenge onacio thirikari cia county, onacio matige gũtuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ metagĩrĩrwo thirikari nene nĩyo ĩgekũra nĩ maraneo allocation yao, tondũ nĩ rĩu hau nĩho rĩu senate ĩgĩũkagĩra, twagĩũka harĩa division of revenue bill na mbeca ciao makagaĩrwo na igatwarwo na marĩ o kĩndũ gĩtagwo own source revenue, tondũ nĩ marakĩrogota magoti kana nĩ land rates kana nĩ ma license, maũndũ maingĩ. Mbeca icio oro nao makorwo mũno governors na thirikari ciao magĩciria ona ũrĩa mangĩka nĩ ũndũ wa kũninĩra andũ ao, especially kĩndũ ta ng'aragu. Ng'aragu nĩ kĩndũ kĩũru mũno, gũtuĩkaga mũndũ no akue nĩ ng'aragu njeka, ona kana mũndũ akĩũragwo nĩ mũrimũ. Na koguo thirikari nene nĩ matwĩ na challenge ngĩrĩkĩrĩria hau tũthondeke ndemu iria nene, nacio thirikari cia counties nacio ciĩke maũndũ, tondũ mbeca icio iraneanwo kuma thirikari nene na iria mararogota kũu nĩ ibataire gũcenjia mũtũrĩre wa matũra. Tareke twĩkĩre hau ha thirikari nene na thirikari cia matũra, nĩ mũranyitana ta rĩu we wĩ senator, nĩ mũraikara thĩ mũkaria senator, mũndũ ũgwĩtwo governor, mũndũ ũgwĩtwo MCAs, andũ megwĩtwo MPs, mũgaikara thĩ mũkaranĩria inyuothe mũkamenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo county itũ, county ya Kiambu, county ya Murang'a, county iria ingĩ, mũgaikara thĩ mũkamenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo county itũ, ũritũ na kana ithuĩ tũngĩhota kũgetha kĩna kana gwĩkona thĩinĩ wa county itũ handũ ha gweterera thirikari nene. Tondũ for example, example njega mũno ĩrahanĩka thĩinĩ wa thĩ, and the best thing is that in Africa nĩ handũ hegwĩtwo Zimbabwe. Zimbabwe nĩguo bũrũri ũrĩa ũtahotaga nginya kwĩhe ngano gĩkombe kĩmwe gĩa gũthondeka mũgate, but right now as we speak, Zimbabwe kuma May mwaka ũyũ, Zimbabwe nĩ kwanjia ku export ngano, na andũ a mbere arĩa matangetetwo nĩ Kenya. Zimbabwe gũtirarĩ ũguo marauga makũmbĩ o makũmbĩ mao marĩtwo makarĩo mbeca na ikũmbĩ onarĩo rĩgathiĩ, yeah? But right now Zimbabwe nĩ marahota gwĩthondekera fertilizer matekũhota gwĩtia fertilizer materetia kuma kũndũ kũngĩ yao o enyewe. No kaũndũ karĩa makuĩte nĩ kaũndũ karĩa ka village setup, mokĩte magakovia Kenya, makarora devolution ya Kenya, magacoka kwao makaingĩra village setup, atĩ itarĩ ndĩranjĩrĩria kũhe neighbor yakwa, niĩ mwenyewe nĩ ndĩhũnĩtie. Na nĩho mheshimiwa ũraria ũhoro wa county kwaga gũkorwo ĩkĩrora thirikari nene hana hote kũrũria. Nĩ mũraranĩria ta rĩu kũrĩa mwena mũthuri ti wa Matangi, nĩ mũraikara thĩ mũkerana Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũrenda gũthiĩ na we wega waku nĩ atĩ umĩte as an MCA. Kuo nyumĩte, ĩĩ. Rĩu ũgoka ũkaingĩra thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri. Ĩĩ. Niĩ ngwaria ũhoro wa ma njuge atĩ thirikari cia matũra na thirikari nene citirutithanagia wĩra. Ũcio nĩguo ũma. Na hathara nene ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yumanĩte na thirikari cia matũra ici ciĩtagwo county governments. Na nguga ũguo tondũ ta rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa irio na mũtu na ũrĩmi na ũrĩa bũrũri ũngĩagĩra. Ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ minister wĩtagwo Linturi wa Ngirigaca. Ũcio nĩ minister wa Ngirigaca wa thirikari nene. No andũ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Linturi, andũ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Linturi nĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri mũgima. Bũrũri mũgima. Na maũndũ marĩa aroraga na irio cia andũ arĩa aroraga na ũrĩmi ũrĩa aroraga no wa bũrũri wa Kenya mũgima. No thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 nĩ kũrĩ tũrinturi tũngĩ, nĩ kũrĩ minister angĩ o a Ngirigaca 47. Ũguo nĩ kuga minister a Ngirigaca Kenya nĩ 48, ũyũ wa national na angĩ 47 o county o county. Nĩ kũrĩ PS wa Ngirigaca thirikari nene, na o county nĩ ĩrĩ PS wayo wa Ngirigaca o county o county. Ũguo PS nĩ 48. Ndikana nĩ tũratwarana. No tũtwaranĩte wega. Ministry icio ũrĩa ihana no irutaga wĩra. Kwĩna ministry o ta icio ingĩ 47. Ũguo ministry cia Ngirigaca Kenya nĩ 48. Tongoretio nĩ ĩrĩa nene ya Linturi. Na ici ingĩ. Na ici rĩu ingĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ithuĩ twĩ mbunge nĩ twekĩra mbia cia ũrĩmi, twekĩrĩra parliament thĩinĩ wa budget. Mbeca icio tondũ citũmagwo through county government, kũu nĩ kwĩthiragĩra, itikinyaga kwĩ Wanjikũ wa kawaida. Tondũ gũtirĩ thĩna wĩ bũrũri ũyũ ta kĩndũ gĩtagwo county government ĩgĩtagwo devolution. Devolution yarĩ ya kũrehe indo ciume thirikari nene ciũke kwĩ mwananchi. No rĩu gĩcungi gĩkĩ gĩekĩrirwo gĩtagwo county, hau nĩho thĩna wothe ũrĩ. Na njĩra ĩrĩkũ? 85% kaunti-inĩ ciothe kuma ĩno ya Nairobi ciothe 47 ithiaga kũrĩha mĩcara na allowances. 5% nĩ recurrent expenditure, thitima, maĩ na indo icio ingĩ na maguta ma ngari. Ta rĩu Kiambu County heane kũrĩa niĩ njũĩ mĩaka 5 tũraheagwo birioni 9 kaunti ya Kiambu. Birioni 7 irarĩhaga mĩcara, birioni 1 ĩrarĩhaga mahũthĩro ma o mũthenya. Birioni ĩyo yatigara 1 he mbia iria itũmirwo ciothe nĩcio iragayanagio sub counties na ministries na mathĩna marĩa mekuo. Ũgakora nĩ birioni 1 tu nĩyo ya maendeleo. Ngenda kuga atĩa? Korwo gũtirĩ na county government ya Kiambu kwa mũhano, thirikari ĩtũme birioni 9 o kaunti-inĩ ĩyo, no ti gwĩ thirikari ya kaunti, itũmwo ta ũrĩa CDF ĩtũmagwo kwĩ MP, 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 MP. Handũ ha MP akorwo na 140 million per year, arĩkoragwo na 1 billion per year cia constituency yake tu. Yake tu. Hatirĩ mĩcara, hatirĩ thitima, hatirĩ ng'ano icio ciothe ikoragwo kaunti. Hatirĩ betũrũ, hatirĩ hatirĩ ng'ano icio na hatirĩ mĩcemanio na gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩrĩrio. Nĩ mbia itũmwo thirikari nene ciũke kwanyu itũra rĩanyu, cicirĩrwo hau itũra-inĩ. MP na ma MCA make 4 kana 5 na andũ a itũra mauge nĩkĩ priority twake. Twanjie na maĩ, twanjie na thukuru. Ũgũkora magĩaka ndemu yao, mahingĩrĩrie maĩ mao, marĩme irio ciao na maũndũ mao mothe mathondeke. Bũrũri ũrĩa mũmũ mũno ũtakoragwo na mbura nĩ bũrũri wĩtagwo Israel. Na bũrũri wa Israel nĩguo wĩ iria rĩrĩa rĩingĩ mũno na ũrĩmi wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ system wĩtagwo kibbutz system. Kibbutz system nĩ andũ gwĩka ũndũ me hamwe as a community, marandiru na kwao, iria rĩao, maũndũ mao mothe, thibitarĩ yao. Rĩu bũrũri ũyũ rĩ, gwitũ system itũ rĩ, thĩna nĩ rĩrĩ, niĩ ndĩ mũmbunge, mheshimiwa Nyũtũ nĩ senator, no dispensary ya hau hao ndũrĩ na hinya wa kũmĩaka tondũ nĩ ya county. Ndũngĩhota. No nĩ ũrona thĩna ũcio, na hihi andũ nĩ mareciria atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ mheshimiwa, itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ senator, no arĩa mararĩrĩria nao rĩ, mbeca nĩ inyihire. Gavana nĩ aremirwo ũrĩa ekũgaya mbia tondũ ciambire kũrĩha mĩcara. Warora andũ arĩa marĩhagwo mĩcara nĩ arĩ kũhata, angĩ nĩ gũtinia nyeki, angĩ nĩ gwĩka atĩa. Na ta rĩu gavana witũ nĩ arageririe mũno rita rĩrĩ, ambĩte kuga gwĩkwo audit ya aruti a wĩra, arakũrire andũ ta 3,000 matirĩ marũa na ti andĩke na nĩ marĩhagwo, na nĩ mbia iria cingĩakaga bara, nĩ mbia iria ingĩrĩhĩra mwana thukuru, nĩ mbia iria ingĩaka irathi cia andũ disabled, nĩ mbia iria ingĩaka ECD, nĩ mbia ingĩheo ingĩaka nginya dispensaries. Nona so mathĩna ma kwaga kũrutithania wĩra wega wa thirikari nene na county, hau nĩho thĩna mũnene ũrĩ. Na mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa, tondũ rĩu njĩtagwo Elijah na nĩ Elijah arĩ mũnabii. Mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa, mũthenya ũrĩa andũ makona maũndũ na njĩra ĩyo ndĩramona, na njĩra ĩrĩa makanyitana mauge, makauga ũndũ ũmwe, twambe tũnine kĩ county government, wĩra ũcio irarutaga wa mbeca, devolution, tũtigwo na devolution, no tũnine tũthirikari tũtũ tũnini. Koguo the 40, the 47 County. governors, governors acio na thirikari ciao, na thirikari ciao mehere. Mehere, mbia icio cikaikũrũkio thĩ hanini, itige gũkorwo ciĩ county level, ithiĩ constituency level. Ngwĩciria nĩ tũranyitana, tondũ rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ devolution na MCA wa itũra rĩu athurĩtwo gũtirĩ mbia aheagwo cia kũhe andũ. Nĩ devolution ĩrĩkũ? Matikio matũraga marũaga na magavana. Rĩu rĩ, President William Ruto kũrĩa rũgongo rĩ, we mathabu make maronania mbia nĩ ithire. Nĩ neane. Mbia cio nĩma nĩ atũmire, no mwananchi wa Kamwangi rĩ, ndawa ndarona. Nĩkĩ andũ mambire kũrĩhwo mĩcara na nĩ arĩa angĩ aruti a wĩra a kaunti ingĩ ta gũkũ Nairobi ũkoraga maragĩria andũ ũru mũno. No ũrĩa seneta ĩnyitĩte, tondũ seneta agũthikĩria kaigua wauga meherio. Ndinauga meherio ũmũthĩ, ndinauga meherio ũmũthĩ, no ĩyo nĩyo njĩra niĩ ndaheana njĩra ya rĩrĩ mbia ithiaga kũ. Ta rĩu korwo seneta no akwĩre MP othe 290 Kenya, komiti ciothe cia CDF na maendeleo marĩa mekagwo nĩ CDF, gũtirĩ CDF ĩthirĩ ona wa ciringi ona ĩmwe, tondũ maendeleo maheanagwo mbia cioka. Ta rĩu gwitũ Gatũndũ North nĩ twĩbangĩte maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, proposal nĩ twĩkĩte na nĩ twĩharĩirie, no tũtingĩambia gwĩka ũndũ ona ũmwe mbia itatũmĩtwo. Kĩũria gĩa pending bills, gũtirĩ county ĩna thĩ wa 1 billion mathirĩ ma contractor. Contractor ũyũ wakaga bara akombete Njenga, ũngĩ akombete Nyũtũ, ũngĩ nĩ Nyũtũ. Rĩu mbia icio ciothe nyitĩtwo nĩ county, tondũ gavana oka o ũrĩa woka, ũkoraga gavana ũrĩa arĩ mbere aretagwo Njenga, kũrũria aingĩra ndekũrĩha arĩa mararĩ na mathirĩ ma Njenga. Atua acio nĩ andũ ang'ania. Akarĩha ake, nake Nyũtũ oka ndekũrĩha kũrũria. Rĩu ũgũkora ũgakora ta rĩu Kiambu kwĩ mũndũ ahetwo wĩra nĩ gavana Kabogo, haretũkwo nĩ Waititũ na Nyoro, rĩu twĩ wa Matangi na no arauga arĩhwo. Nĩkĩ kĩngĩgiria thĩna ũkorwo kuo? Ta he ndagĩka ĩmwe ndenda tũikĩrie nĩguo tũgĩcoka rĩ tũranie atĩrĩrĩ, tũgerere gacĩra gaka tondũ nĩ gacĩra kana gwetwo rĩngĩ. Na nä ngå ririkana tå ikarä te naye haha na ũkiuga ngwĩciria ũũ nĩguo kwagĩrĩire na ũkĩgĩa debate yarĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri atĩ rekei tweherie thirikari ici tũtigwo na ĩmwe no aya angĩ matigwo haha hangĩ. Rĩu tũhe mawoni maku, tondũ rĩu nĩ gũkĩmaanisha atĩrĩrĩ, oversight iria mwĩ nacio mwĩ ta senators, tondũ no nginya nayo rĩu oversight yaku nĩ kũrora Kang'ata kũrĩa rĩ, mbeca iria nengeretwo rĩ, cirekĩka atĩa. Nĩ tũgũcoka tũikĩrĩ tondũ ndienda gũgũtinia tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa, anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema